Ũgũkinyanĩra na Tũgĩtaraga mbeca nĩ iracererwo kuma kũrĩ thirikari cia kaunti. Rĩmwe ũhoro wĩgiĩ ũngania wa magoti nĩ ũhĩngagwo nĩ ũrĩa economy rĩhana. Ta rĩu thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno, koguo noguo biacara cigũkundera. Itanya rĩu nĩona tarĩ gũkinyanĩra? Ngwĩhoka nĩ rũgũkinyanĩra twekĩra kĩo. Na kĩo gĩkumana mũno na ũhoro wa kũnyihanyihia loopholes kũrĩa mbeca ciũragĩra, kũgeria kũ automate, kwĩra andũ mahũthĩre njĩra cia kĩrĩu. Also andũ magĩa na confidence na thirikari nĩguo metĩkagĩra kũruta igoti. Ngwĩhoka tweka maũndũ macio na twathomithio andũ aitũ na tũmotivate aruti a wĩra. Ta rĩu ithuĩ atongoria a revenue arĩa twĩtaga revenue administrator, ndĩrametire mũcemanio, ndĩramera mwakinyia mirioni 150 single business permit, arĩa the best nĩ ngamahe motivation. Magĩkinyia. Ndĩracoka ndĩramera inyuothe mwakinyia 200 million nĩ ngamũhe motivation. Marakinyia. Motivation ĩno nĩ kĩ mahe yake? Nĩ ngũmethera kanyamũ kega, he kanyamũ ngũmethera. Na nĩ makinyĩtie. Na imagine mararogotire 200 million kuma February nginya mweri wa June. The last financial year tũtanoya thirikari marogotire 102 million. In short, mĩeri 4 tũrarogota double ya mbeca iria marogotete mwaka mũgima. Yeah. Na nĩona mũtaratara ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere? Nĩ tũgũthiĩ na mbere. Ta rĩu ona thibitarĩ ũngĩtua kũrora mbeca iria tũrarogota thibitarĩ, the collection ĩthiĩte igũrũ na rũhonge rwa 50%. Koguo ndĩ sure tũngĩũka na mechanism also cia kũmotivate aruti a wĩra, nĩ tũgũkorwo tũgĩtindĩka revenue ya kaunti ya Murang'a. Hau agweta ha thibitarĩ, he mũndũ nguonete ũretwo Judy Dora arauga thibitarĩ ya Murang'a ndĩrĩ na gĩkĩro kĩega. Na hĩndĩ ya kambĩini, thĩinĩ wa manifesto yaku nĩ ugĩte ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ũgwĩkĩrĩra, na ũgĩtararia ũkiuga ciringi mirioni 600 ithiaga o mwaka kũrĩ ũhoro wĩgiĩ ũrigitani, na ũkiuga nĩ ũgũka kũgarũrĩra ũndũ ũyũ wona woya gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Murang'a. Andũ no marateta gavana. Kwerirwo atĩ Rome ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Na njuge ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ is a journey, ũgũkorwo ĩ gathabarĩ. No he kaũndũ twekire kega karĩa nako karehete kĩndũ gĩtagwo challenges. Tũkĩrehe kandi ĩno ĩtagwo Kang'ata Care. Kang'ata Care yaheire andũ mĩciĩ 20,000, na gĩthũngũ households. Households ĩramaanisha mũciĩ wĩna andũ ta atatũ. Koguo rĩrĩa wahe andũ ngiri, mĩciĩ 20,000, wahe andũ ta 60,000, ĩ tondũ mũciĩ wĩna mũthuri, mũtumia na hi mwana na ũmwe. Twana, ehe. Nona koguo rĩrĩa waheire, twaheire andũ 20,000, andũ mũndũ araroragĩra agaikara mũciĩ, mũndũ araroragĩra agaikara na mathĩna make. Rĩu andũ nĩ magĩa kandi atĩ ũgũthiĩ registration Murang'a thibitarĩ, ũthiĩ ũadmitwo, ũheo ndawa, ũhũrwo mbica ũtakũruta ciringi ona ĩmwe. Rĩrĩa andũ monire kandi ĩyo mekire atĩa? Manjirie gũthiĩ thibitarĩ. Rĩu gũkĩgĩa na pressure nene mũno. Koguo warĩ ũndũ mwega wa gũteithia Murang'a, no naguo nĩ warehire kĩndũ gĩtagwo pressure ĩrĩa of course no mwaka tũng'ang'ane nayo nĩgetha tũteithie Murang'a na tũtindĩke. Kandi ĩno, njĩtĩkĩre ngũrenge hanini mheshimiwa, kandi ĩno ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra atĩa na kandi ya NHIF? Kandi ĩno nĩ mũbango witũ na NHIF, no nĩ harĩa ĩna benefits extra igũrũ rĩa Igũrũ. iria ciĩho thĩinĩ wa NHIF. Ĩĩ. Koguo mũndũ wĩna kandi ĩno ya Kang'ata Care ena kandi ya NHIF? Ĩndũ igwa nĩ kũnyitanĩra na NHIF. Koguo ũndũ wa mbere ũkwamba ũheo benefits cia NHIF NHIF, cia kawaida, kwa mũhuano inpatient and outpatient care, no nĩ ũgũcoka ũheo extra benefits ithatũ iria ithuĩ tũrĩhĩire igũrũ wa normal NHIF card. Ta rĩu kandi ya kawaida ũrĩhaga 6,000. Ĩno itũ tũmĩrĩhĩire 8,000 tondũ ĩna extra benefits. Koguo Irĩkũ? Mũndũ ekũrĩha mbeca o iria arĩhaga cia NHIF? Ndakũrĩha. Ndekũrĩha? Free. Cia Ndũkũrĩha. Cia Ĩno nĩ NHIF free. ndekũrĩha? Ndakũrĩha anything, ĩno nĩ free. Nĩ kandi ithuĩ tũkarĩha o everything. Thirikari ya kaunti nĩ ĩrarĩhĩra, koguo mũrarĩhĩra nginya haha hararĩhaga ha NHIF? Everything. Koguo we waheo kandi ndũkũrĩha anything. We ũgũkorwo one no wagĩa na benefits cia NHIF, na nĩcio ici: inpatient and outpatient, atĩ ũngĩkoma kana wage gũkoma nĩ tũhũ. Nĩ gũkorwo nake twĩtaga ambulance evacuation, atĩ no woywo na ambulance tũhũ, bata nĩ ũhũre 1199 o harĩa ũrĩ, atĩ no ũthiĩ nja wa bũrũri gũthondekwo ta India, tũkũhe 500,000, atĩ no ũthiĩ gũtwara mũndũ ũtete meciria kana ũnyuĩte njohi mũno Mathare, ũrĩhĩrwo tũhũ. No igũrũ wa those benefits hena ingĩ unique na kandi ĩyo, na nĩcio ici: one, maitho no ũthondekwo tũhũ na ũheo macicio, kandi ya NHIF ndĩngĩkũheithia ĩno. No ũthondekwo magego, dental, kandi ya NHIF ndĩkoragwo na dental. Na ĩna kaũndũ kangĩ very unique. Tũtingĩenda andũ aitũ matigwo, tondũ ti wega. Tũngĩenda andũ maikare mĩaka mĩingĩ Mũrang'a, no kwĩragwo mũtino rĩ ndũrĩ njamba. Njamba. Koguo rĩrĩa kũngĩũka mũtino wa mũndũ gũtigwo nĩ mũndũ endete, na gĩthũngũ tũmwĩtaga dependent, either mũtumia kana mũthuri kana mwana wĩ kandi-inĩ ĩyo, nĩ tũkũgiragia maithori na ciringi 100,000, na angĩkorwo nĩ mũciari waku kana wa mũtumia waku, 50,000. Ĩyo nĩ ĩtagwo na gĩthũngũ last expense cover. Mĩciĩ no uga 20,000, na kaunti ya Murang'a ĩkĩrĩ na mĩciĩ makĩria. Mũtanyĩte gwĩka atĩa nĩgetha mũthiĩ muongereirie andũ acio, nĩgetha andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka makorwo thĩinĩ wa kandi ĩno? Budget ĩrĩa ĩhĩtũkire ũmũthĩ yugĩte tuongerere mĩciĩ ĩngĩ 10,000. Koguo nĩ tũkuongerera 10,000, na o mwaka o mwaka tũrĩthiaga tuongereirie andũ. Ingĩkorwo nyumĩte Murang'a rĩ, kandi ĩno nĩ andũ arĩa maciarĩirwo Murang'a. Ingĩkorwo njiarĩirwo Murang'a no rutaga wĩra kaunti ya Nairobi kana Nyĩrĩ kwa mũhiano, nĩ ngũteithĩka? Angĩkorwo we nĩ ũrafit criteria ya andũ arĩa mena thĩna mũno Murang'a, nĩ tũgũkũhe, bora originality kwanyu nĩ Murang'a. Of course hena criteria ya mũno makĩria tũga prefer andũ akũrũ, tondũ nĩ andũ akũrũ nĩo makoragwo na mathĩna ma kũrwara marĩa maingĩ. Tũga prefer ciana cia ndigwa, tondũ ciana cia ndigwa itirĩ mũmũnyitĩrĩri. Andũ arĩa mena mawathe, tondũ acio nĩo makwenda kũnyitĩrĩrwo. Criteria ĩyo nĩyo tũrarora makĩria. Aya, na nĩ ũrona ũhoro ũcio, ũrona ta mũkũnina mĩaka igana mũingĩ wa kaunti yothe, na tũtige kuga andũ othe, tuge arĩa akũrũ na bamĩrĩ iria hinyĩrĩrĩku ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ikorwo cirĩ rungu rwa kandi ĩno mĩaka ta igana ũguo? Tũngĩthi o mwaka tuongereire andũ 10,000, ngwĩciria by the time tũrarĩkia mwaka wa gatano tũgakorwo tuongereire andũ aingĩ mũno Murang'a, na nĩ magateithĩka na kandi ĩyo, na hihi tũgakorwo tũkinyĩte about target itũ ya 80 to 90%, na no njega, yeah. Gavana, ũkoretwo mũkĩrutithania wĩra atĩa na senator wa kaunti ya Murang'a, mũndũ ũgwĩtwo Joe? Nĩ mũthuri mwega mũno, na nĩ arutaga wĩra ũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩruta, na nĩ wĩra wa oversight. Na ithuĩ nĩ tũmũheaga gĩtĩo kĩu gĩa gũtũria ciũria, tondũ tũĩ kũrio ciũria nĩ kĩhoto. Ithuĩ tũtirĩ koigi ũteragwo. Tũkenaga rĩrĩa tũrorio ciũria, tondũ nĩkĩo mũndũ twathondekire Senate. Koguo rĩrĩa atũria ciũria, nyonaga nĩ aroragia ciũria nditũ mũno thĩinĩ wa Senate, ithuĩ nĩ gũkena na tũgacokia ngatho na tũgacokia ciũria ciothe iria atũria. Yeah. Ndĩrakũria ũguo tondũ kwĩna itanya kana rĩendekithia rĩho rungu rwa ngwatanĩro gatagatĩ ka mbunge ya Senate na kanjũ ya mangavana ya gwethera kaunti ngombo kũhĩtũkĩra bond, kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kĩgĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũkorwo na ngombo mũndũ wothe ũkwenda gũkombera thirikari cia kaunti mbeca oke aikie mbeca ciake gĩkabu-inĩ kĩu, nĩgetha rĩrĩa mbeca ciacererwo kuma kũrĩ thirikari-inĩ hagakorwo na mbeca cia gũteithĩrĩria kaunti gũthiĩ na mbere, ngombo ĩyo ĩgacoka kũrĩhwo thutha-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩhonia kĩa mbeca kũnyiha bũrũri-inĩ ũguo ikaga gũkinya matũũra-inĩ? Ĩni, tondũ ona thirikari nene thaa ici nĩ ĩreka ngombo, na thirikari ciothe, gũtirĩ thirikari ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩkĩoya kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ sovereign bond, kũringana ya kahinda kaigana ũna. Koguo niĩ na support idea ĩyo ya thirikari gũkorwo, thirikari cia matũra gũkorwo cikiheana Kĩndũ gĩtagwo bond, tondũ nĩ gũtindĩka na mbere, particularly ithuĩ andũ a Murang'a. He programs iria ko tũtangĩenda cirũgame. Ta rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo smart city. He taũni cia Murang'a nĩ nyingĩ, na gwĩkĩra rami kwĩ goro mũno. Rami kilomita 1 nĩ ta mirioni 40. No for the first time thirikari ya Murang'a nĩ ĩrekĩra rami taũni citũ, na program ĩyo rĩ, nĩ expensive, koguo na tũhũthĩre bond kũmĩtindĩka na mbere. No gĩtũmi twekire smart city nĩ kĩũria andũ a taũni manjũrie, na ngĩona maria kĩhoto. Makĩnjĩra, "Rora Kang'ata, nĩ ũraheana minimum guaranteed return ya maembe na kĩndũ twĩtaga iria. Ithuĩ ikaria taũni tũtirĩ ng'ombe, tũtirĩ mĩtĩ ya maembe, tũrateithĩka atĩa?" Ĩno kĩndũ twĩtaga Kang'ata kĩa no njega, no andũ aingĩ makĩria arĩa marateithĩka me icagi-inĩ. Ithuĩ ikaria taũni twĩha? Na hĩndĩ ĩyo nĩ ithuĩ tũrĩhaga land rent, single business permit, cess, maũndũ macio mothe. Rĩu mauga ũguo, ngĩona maria kĩhoto. Tũkĩanjia gũpick taũni select, tondũ ti ciothe tũngĩ afford, iria tũngĩkĩra rami. Na nĩ twanjĩtie gwĩkĩra rami Gatanga, taũni ĩtagwo Gatũra, tondũ nĩyo taũni ĩmwe ĩrĩa ĩna population ĩ igũrũ mũno. Kandara tũgĩthiĩ Kabati, Kangari, Kĩgumo, kũndũ twĩtaga Maragwa, Maragwa taũni harĩa ha borithi gũthiĩ hau taũni ya Maragwa. Murang'a taũni tũgĩthiĩ o hau Murang'a taũni, kũndũ twĩtaga Kangĩma, tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gakĩra thoko-inĩ, na gũthiĩ igoti rĩa Kangĩma na thibitarĩ Kĩrĩa-inĩ taũni. Na Ngai ateithia, program ĩyo nĩ gũteithia andũ a Murang'a, na ĩyo nĩ ĩmwe ya iria korwo watho no ũthondekwo wa kũheanaga bond, na tũhũthĩre gwetha bond nĩgetha tũhote kũ-ensure nĩ twathiĩ taũni nyingaingĩ, tiga rĩu icio tũhotete kũ-select kwa kahinda gaka. Thank you mũno. Tũkĩrĩ na mwĩhoko mũingĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ gũkorwo ũgĩteithĩka. Tũkĩrĩkĩrie, mheshimiwa, Murang'a Creameries ĩikaire atĩa? Arĩmi makĩria ya 45,000 nĩo makoretwo magĩteithĩka kumana na Murang'a Creameries. Nĩ kwarĩ na ngombo, kwerĩkanaga kwĩna ngombo nyingĩ mũno, ũndũ ũrĩa watũmire nginya hanete gũkinya handũ ĩhingwo. Ũhoro ũcio ũikaire atĩa? Kĩganda kĩu nĩ kĩganda andũ maingĩrĩrie mahĩtia. Wa mbere, Maingĩrire na mahĩtia? No, andũ arĩa makĩmanĩnjire makĩhĩtia mũno. Wa mbere, makĩoya iria rĩa arĩmi na makĩoya suppliers arĩa makoragwo marehaga indo ngũrani, makĩgĩa mathirĩ ma mirioni 400, makĩremwo kũrĩha. Secondly, mendia iria, twathire kũrora akaunti, gũtirĩ handũ hena ũira wa kuonania mbeca icio nĩ ciĩkagĩrwo any account, tondũ tũtiakũria akaunti ya kaunti ya kĩganda kĩu ĩna mbeca. Operation cost yakĩo yarĩ igũrũ mũno, na twaikia ritho rĩ, tũkona kwĩna andũ maugaga thirikari ndĩhotaga kũruta biacara. Ta rĩu ũngĩrora Kenya Airways nĩ biacara ya thirikari, ĩna hathara ya hakuhĩ birioni 50. KBC, na nĩyo yanjĩrĩirie kũmemerekia, ĩna hathara ya hakuhĩ birioni ta 10. Inyuĩ nĩ inyuĩ kambuni ĩrĩa ndongu mũno, na mũikarĩire kamũgũnda ka nuthu ĩka haha, nĩ tondũ mũrĩ an organization ya andũ kĩũmbe. Kĩimagine KBC ĩna mĩgũnda worth billions of shillings na nĩ ĩrathiĩ hathara. Koguo kĩũria ngĩũria arĩmi rĩ, mũkwenda njoyage mbeca ici cia mũingĩ ngaikagia harĩa cikahorokera rĩ, kana njoe mbeca ici ndĩmũikĩrie direct ĩta minimum guarantee return? Rĩu rĩ, arĩmi makĩũra kaba njikagie mbeca icio direct. Koguo kũrĩ- kĩganda gĩkue? Aca, tũtingĩtĩkĩra gĩkue, tondũ kĩna assets cia mũingĩ. Rĩu ithuĩ tũroire report, tũrera assembly, twĩreni mũkwenda twĩke atĩ na kĩganda gĩkĩ, na hena options nyingĩ. Option ĩmwe nĩ twa approachĩte KCC, tũkamĩra, "Inyuĩ tondũ mwĩ thirikari, reke mũtangĩũka tũgĩe na collaboration nĩgetha mũhũthĩre expertise yanyu kũriũkia Na kũmanage kĩganda gĩkĩ as opposed ithuĩ twĩ ta thirikari tũkĩmanage, tondũ tũtikwenda corruption, kĩndũ gĩgũkorwo gĩgĩtũma mbeca citũ ciũre. Mbeca citũ cia andũ a Murang'a, nĩ wega tũthiĩ na mbere kũhe ciana 42,000 ũcũrũ, tondũ nĩguo tũmaheaga o mũthenya o mũthenya, gũkĩra mbeca citũ ciũre. Reke tũhe arĩmi aitũ ngiri hakuhĩ 30 minimum guaranteed return, gũkĩra mbeca citũ ndĩrwo ciũre. Tũrĩkie. Ndĩrwo tũrĩkĩrie hau, no harĩ kĩũria kĩngĩ kĩa mũthia ngwendaga gũkũria. He hĩndĩ wandĩkire marũa igũrũ rĩa riboti ya BBI, ũkiuga riboti ĩyo yakwa kũhĩtũka na andũ matiramĩenda hĩndĩ ya President Uhuru Muigai Kenyatta. Rĩu rĩ, thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatire igũrũ mũno, andũ no gũkaya marakaya. Ndũkĩandĩke marũa nĩgetha mũtongoria amenye andũ nĩ marateta kumana na thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ugire nĩ ũgũikũrũka, na ndũrĩ ũranjia gũikũrũka ũndũ andũ mekũigua nĩ mũikũrũku. Oria kĩũria kĩega mũno, oria makĩũria kĩega mũno, na wagweta kaũndũ ga bata mũno. No rĩu rĩ, andũ a Murang'a mandũmire wĩra wa gũtuĩka gavana ya rĩrĩa ndarĩ Senate. Na ũgĩthurwo rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza. Ĩĩ, wa Kenya Kwanza. Koguo kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega na gĩkwenda gwĩcirio na haraihu mũno. No rĩu nĩwona wĩra ũrĩa rĩu ndutaga nĩ wa maũndũ executive, ti maũndũ nĩ kwĩragwo. Bibilia ĩtwĩraga kũrĩ hĩndĩ ya kũhanda, kwĩ hĩndĩ ya kũgetha. Koguo ndũngĩandĩka Kwĩ hĩndĩ ya marũa. kwandĩka marũa, kwĩ hĩndĩ ya kwandĩka marũa, na kwĩ hĩndĩ ya wĩra. Ngwĩhoya ndĩnyihĩrie mũno, ũhe mweke ng'ang'ane na maũndũ, na maũndũ marĩa twĩ namo ma executive role ya andũ a Murang'a. Watigĩra mũingĩ ũ? Na nĩ ũrakaya. Ndatigĩra mũingĩ kiugo kĩa Bibilia atĩ kwĩ hĩndĩ ya kũgetha na kwĩ hĩndĩ ya kũhanda. Asante. Kwĩ hĩndĩ ya kwandĩka marũa na kwĩ hĩndĩ ya wĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa ndatigĩra. Thank you mũno, asante sana, gavana. Ũcio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a, Irungu Kang'ata, nĩwe tuma nake na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgayania wa mbeca kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra, tũkĩhũthĩra kaunti ĩyo yake, kaunti ya Murang'a, ĩrĩ ta mũhiano igũrũ rĩa ũrĩa kaunti ikoretwo igĩthĩnĩka kumana na wagi wa mbeca. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ. Hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ na nginya ndurumeni. No harĩ ndũmĩrĩri ĩmwe tu ngwendaga gũthoma ya kairĩtu koĩkaine ta Zoelin Wanjirũ. Mamu wao nĩ arakendithĩria gũciarwo kwega kana happy birthday, gaikinyia mĩaka 9, kamenyete Gĩkũyũ kũhĩtũkĩra ceceni ya Inoro TV. Twagĩgacokeria ngatho cia mwanya na nginya we nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ. Tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Gĩa na ũtukũ mwega, ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Ngatho cia mwanya Mũriũki mwĩna gavana wa kaunti ya Murang'a, Irũngũ Kang'ata. Na imwe cia ciũria iria ciakorwo cikĩũrio nĩ hamwe na ũhoro wĩgiĩ barabara itiganĩte cia kaunti, na ndĩna ma gavana nĩ agakorwo akĩciarĩrĩria mũbango ũrĩa arĩ naguo wona akorwo akĩaranĩria na ithuĩ mũthenya ũngĩ. Kũrĩ na barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kangĩma. Oho nĩ akorwo akĩũrio ciũria ciĩgiĩ tabarĩra cia kũrĩma na maĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a. No macio nĩ maũndũ tũkarĩrĩria mũthenya ũngĩ. No ũmũthĩ kumanagia na mathaa, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya Ndurumeni. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. Gĩa na ũtukũ mwega. Eni, Prachi rĩu nĩ arahika, Prachi rĩu nĩ arahika. Prachi, ĩni. Wana wakuhĩrĩria ciringi ngũgũkũnjĩra nguo ciaku na ngũcokie gĩcagi, wanyita? We tiwe ũkwendia, nĩ niĩ ngwendia, na niĩ ndingĩnyitwo nĩ kĩrumi tondũ ndirĩ wa gũkũ, ndĩ wa gũka. Rĩu kuga mũgũnda ndũkwendio rĩ. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo, mũrango wa 4 mũhari wa 7: nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo